Ciĩko cia ũici wa manyũmba nĩ ciongererekete matũũra-inĩ marĩa maikaragwo taũni-inĩ ya Murang'a. Kũratuĩka njama cia ũici ikoretwo igĩtabanio mũthenya barigici rĩrĩa ene marĩ mawĩra-inĩ, imaramari ikĩhũthĩra cabi cia gwĩthondekera iria irahingũra nyũmba ciene. Ekũĩrwo aya maramba gwĩcerithia buroti-inĩ na gwĩtua nĩ nyũmba maretha, no marakorwo makĩnyabara ũrĩa megũka gũtabania njama cia ũici. He mwanake wokire akĩnjũria nyũmba, akĩnjia kũnjũria kana kwĩna nyũmba, ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ, no mwanake we mwenyewe ucio ndona CCTV nĩ ndĩramũmenya, ucio niwe wanjũrĩtie ũhoro wa nyũmba. Gũkinyagia rĩu nyũmba itanyihĩire ithano nĩ ituĩtwo ta ũrĩa ene maratarĩria. Rĩu ni ndarora ngĩona nyũmba nĩ hingũre, ngĩteng'era thĩiniĩ na ngĩrealize he indo itarĩ ho, tondũ kĩndũ kĩa mbere TV yarĩ hau metha-inĩ ndakorire ndĩrĩ ho, na nĩ hũraga ngita, harĩ na ngita hau ndamĩtigĩte hau gĩtĩ-inĩ kĩroko, nayo ngĩkora nĩ njoe, gũikaingia maithori kona kuo ngĩona nĩ meko twatigĩte hau, nayo nĩ yarĩ njoe. Indo icio ciothe nĩ indo ta cia mũigana wa 50,000. Ndathiĩ gwakwa ndakorire mũrango ũhingũrĩtwo, ndaingĩra nyũmba ndakorire kwĩna indo ciĩtwo, ndakorire ndirĩ microwave na indo ta meko yakwa na tũindo twakwa ndũmĩraga nyũmba. Ngĩthiĩ borithi ngĩripoti indo cia kĩndũ 27,000. Njĩra ĩngĩ ekinaĩ aya marahũthĩra nĩ gwĩtua airĩtu a wĩra wa nyũmba na mandĩkwo maraikara thikũ nini magethara na indo ciaku. The following day on Tuesday agĩũkĩra na akĩruta wĩra mwega mũno nyũmba, agĩtinda the whole day, then hwaĩ-inĩ kĩndũ 6 after like 30-40 minutes agĩtũmana atwarirwo iria nyũmba. So ũrĩa wathire gũtwara iria akorire mũrango ũhingũrĩtwo, mwana akometio gĩtĩ-inĩ aigĩrĩirwo cushion, gĩthũri-inĩ nĩ kũrĩra ararĩra na gũtirĩ mũndũ nyũmba. Maabithaa a borithi nĩ maikĩtie ngono mũirĩtu ũmwe wa wĩra wa nyũmba ũrĩa ũroneka mbica-inĩ cia CCTV akĩhingũrĩra andũ mũrango wa nja buroti-inĩ ĩmwe ĩrĩ estate-inĩ ya Kĩharũ. Tukabahatika tena walienda nyumba ya Kĩharũ, wakafungua hivyo na hiyo nyumba residence ilikuwa imewekwa CCTV. Baada ya kuangalia tukakuta ni maid ya mmoja ya anayeishi huko, alikuwa anasaidiana na hiyo watu. Maid tumeshika tumeweka ndani. Ekinaĩ arĩa marekũĩrwo gũkorwo magĩtabania ngero ici na arĩa marethanwo nao nĩ aya maroneka mbica-inĩ ici cia CCTV iria tũrĩkĩtie kũhithũria. Nĩ ciĩko ciongererekete na njĩra nene taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie, kũrĩa ekinaĩ aya maramba gũka thikũ nini mbere kũria kana kwĩna nyũmba ĩta njĩra ya kũnyabara, na magacoka gũka na gwĩthara na makiri ma indo. Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.